Rĩrĩa minista wa ũrĩmi Peter munyehereire gĩtama kĩa gavana wa Merũ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, Kiraitu Mũrũngi atabanire igongona rĩa gũkũngũĩra, akiuga atĩ thabarĩ ya gũtetera itĩna rĩake rĩa kerĩ nĩ yahũthahũtha tondũ kĩharo kĩahanĩte ta gĩatigara kĩrĩ gĩake na mũmbunge wa kaunti Kawira Mwangaza, mũteti wĩ ũritũ ũtangĩhũthio kaunti-inĩ ya Merũ, no ũkũngũĩri ũyũ ndwathire na mbere kwa ihinda iraya. Umwe wa atongoria arĩa mathurĩtwo maita maingĩ mũno bũrũri-inĩ wa Gĩtama Franklin Mithika Linturi aingĩrire kĩharo kũhingia ithabu rĩa andũ atatũ arĩa mambanĩire njata ya gĩturwa kĩa gavana wa Merũ. Fue tayari toda mokono, fue tayari to support, fue tayari weto tuko na modenya kugira mbakura changa bana meleka Linturi. And by God's grace, Peter Munya is no longer in the race, and we are praying that God supports him to go wherever he wants to go upstairs. Now, that being the case, I see myself as a front runner. I don't think any of these two will get anywhere near me. Kiraitu aende nyumbani. Anajidai ya kwamba ana miaka 35. Hajawahi kushindwa hata siku moja. Lakini raundi hii tunataka kutangaza kwa sauti ya kwamba Kiraitu lazima aende nyumbani. Thutha wa kaunti cia Kiambu na Naikuru, Merũ ĩrĩa ĩnanagio ta rĩingĩrĩro rĩa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩyo kaunti ya gatatũ harĩ ũingĩ wa aikia kura na icigo cia ũmbunge bũrũri-inĩ mwario wa Gĩtama. Aikia a kura kaunti-inĩ ĩno nĩ 702 arĩa manyagĩte igembe ya mũhuro, igembe ya gatagatĩ, igembe ya rũgongo, tigania ya irathĩro, tigania ya ithũĩro, imenti ya rũgongo, imenti ya gatagatĩ, imenti ya mũhuro na mbũri. Let's look at these characters who are looking for votes. Some will come decorated as Unda, others as Mio, others as different candidates. Let not be fooled by the labels that we attach to ourselves. Let us look through the labels. Let us lift the veil and try to see the character of that person who is asking for your vote. Kwa sababu tunamheshimu gavana wetu, tunataka kumuomba ya kwamba ajitoe uwanjani mapema, maana kumeandikwa katika ubao mene tekeri. Na njĩra ya mwanya athathauria maũndũ moteti maretĩkanĩria atĩ kaunti ya Merũ nĩ imwe ya kaunti iria cihutĩtio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mathabu ma kĩhĩtahĩtano kĩa gĩturwa gĩa president. Minista wa ũrĩmi ũrĩa wendaga gũtuĩka gavana iguithirio ateanĩrie mĩto yake na ũritũ wake ũikie thutha wa gavana Kiraitu Mũrũngi ũrĩa hĩndĩ ĩyo wonekanaga ta arorete mwahũ-inĩ wa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto. Munya ateanĩria mĩto yake, gavana Kiraitu aikire ũritũ wake thutha wa Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president na mwahũ wa Ruto ndwahithire marakara maguo nĩ itacũkia rĩrĩ. Kĩama kĩa UDA gĩtiarĩ na mũbango wa kũrũgamia mũndũ gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa Merũ, no ihũndũka rĩathugundirwo Kiraitu aikie ũritũ wake thutha wa Odinga. Determinant, yule atadetermine ni mtu anaitwa CS Munya. Kwa sababu ukiangalia Imenti tuko na gavana wawili, wagombezi wawili, Kiraitu Mũrũngi na Kawira Mwangaza, wote wametoka Imenti, mmoja South Imenti, mwingine Bore. Ukiangalia Igembe tuko na Mithika Linturi peke yake. Tigania hakuna mgombezi wa kiti. Na yule ambao wa Merũ walikuwa wametarajia sana na walikuwa na hamu kubwa sana ni ya kwamba CS Munya angerudi, kungekuwa na kivumbi kikali sana kwa sababu hapo awali ndiye alikuwa gavana wa kwanza wa Merũ. Na saizi ule upande CS Peter Munya ataegemea kwa sababu ya votes za Watigania. Huyo ndio tunaweza sema ya kwamba anaweza pata the upper hand. Kaunti ya Merũ nĩ imwe ya kaunti iria cirerĩkana atĩ nĩcio cigatuithania gĩtama kĩa mwaka ũyũ kĩa gĩturwa gĩa president.
Kura cia Merũ nĩ cia bata na nĩkĩo mwaho wa Ruto tarani na mweri ũmwe tacerete kaunti-inĩ ĩno kuha mũingĩ, naguo mwaho wa Azimio la Umoja ũigĩte Munya hakuhĩ kũmwakĩrwo ona no atuĩke mũnini wa Odinga, o mwena ũkĩenda gũthimida ũritũ waguo na kwĩmathĩra kura nyingĩ kaunti-inĩ ĩno ta ũrĩa kwahotekeka. Mũrenda Munya athiĩ na mbere na wĩra ũcio kana mũgũcokia mĩkora? Si aendelee? Aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Kana ini ati andũ aitũ? Mathabu mothe maigĩrĩrwo metha-inĩ, Gavana Kiraitu aratetera gĩturwa gĩake na kĩama kĩa DEP, Seneta Mithika Linturi nĩ wa UDA, nake Kawira Mwangaza erũgamĩtie ta mũndũ kĩũmbe. Kiraitu anyitĩtwo mbaru nĩ Minista wa ũrĩmi Peter Munya na mũmbunge Mao Kamaore, rĩrĩ nake Linturi akuĩte ũritũ wa ambunge acio angĩ anana arĩa me thutha wake. Niseme Kawira Mwangaza hata wakati aliingia kwa kiti cha Women Rep, kuna ile siasa yake amekuwa akicheza ya sympathy, na amekuwa akicheza na hao watu wa chini chini, hao watu wa kutoka vijijini, na usisahau kura ziko pia na hao watu ambao wametoka vijijini. Yeye kuwa kwa hii race hauwezi kumdharau, kwa sababu amekuwa na ile consistency ya in touch na hao watu ambao ni wale tunaweza sema ni downtrodden, watu ambao wamefinyirika. Na unaona kila wakati kwa slogan zake anasema tu ni kuokoa mtoto wa Merũ. So ameweza kumaintain ile, sijui ni vile anaweza kwa siasa yake na kampeni yake vile atacheza hesabu yake ya kushikana na viongozi ambao sasa wamesimama. Ũrĩmi wa Merũ ũrĩa ũcokete thĩ kahinda-inĩ gaka nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa kaunti ya Merũ. Ndereti ya njĩra ya gũcokia thoko ya mũmera ũyũ makĩria bũrũri-inĩ wa Somalia ĩgũkorwo na ithenya rĩa mwanya gĩtama-inĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Merũ, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na mĩcoro mĩega ya gũcokia thoko ĩno akĩrĩkana atĩ egũkorwo na mĩeke mĩararie ya ũhotani. We are not considered at all jobs. Kazi zote hakuna mtu anapewa Merũ, kwa hivyo tunataka mtu ambaye atatupea kazi na serikali ambayo itaangalia maslahi ya Merũ. Merũ ni miraa na miraa ni Merũ. Kwa hivyo bila miraa hakuna mahali watu wanaenda, ni vijana wote hata pikipiki hazina pesa. Na watu wako chini wale wanaenda kulima, waangalia hata wanazafanya kazi zingine. Kama sisi watu wa Nduthi tunaona tunafinyiliwa juu sisi hatupiki kwa serikali. Lakini tukichagua mtu ambaye ataweza kuongoza Kenya, tutakuwa tumeinuka wote. Ile biashara wakati miraa ilikuwa inaenda mingi ni wakati tulikuwa miraa imefunguliwa Somalia. Wakati watu walikuwa wanatengeneza mazamba miraa. So sasa hivi watu wameasilia miraa, wamenjafutia business zingine kwa sababu miraa ni kama kabisa hiyo kisao inaenda kuisa. Aikari ati Mao maugĩte atĩ marenda mũndũ kũmateithĩrĩria kũrũnga ũrĩmi wa waru, no matũra marĩa mangĩ marĩ mwena wa Mbũrĩ marenda mũtongoria ũkũmakũra kuma gĩtangĩko-inĩ kĩa arĩmi a mahũa arĩa mahũthagĩra ndege kũhũra mĩmera yao ndawa na yahurutwo ĩgatukana na maĩ marĩa manyuaga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtuthũko wa mĩrimũ mĩingĩ ta cancer. Ndariri cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ciugĩte atĩ Merũ na makĩria mwena ũyũ wa Mbũrĩ nĩ imwe ya kaunti iria citongoretie na arwaru a cancer makĩria ya nda, no thuthuria wonanĩtie atĩ ndawa ici nĩ imwe cia kĩhumo gĩa thĩna ũyũ. Sisi mahospitali hatuna madawa. Sisi barabara zetu ni mbovu. Sisi hatuna wadi za wanaume. Watoto wetu hawapati maziwa kwa shule zao. Sisi hatuna maji kaunti ya Merũ. It is not Tunda which is coming to build roads. It is not Azimio which is coming to build roads. It is Kiraitu who is coming to fix the roads. It is Mithika Linturi who is coming to do it. It is Kawira Mwangaza. So let us not be too superficial. Let us go beyond this screen and see those characters. Wewe Jubilee ilipata wajumbe wangapi wa MCA Merũ County? 13 peke yake. Ilipata wajumbe wangapi Merũ County? Women Rep pia ni independent. So ukiangalia wa Merũ sana, ilihali kuna kuanga na wave, hawafuatangi wave sana, huwezi itegemea iweze kukupatia zile kura ambazo unahitaji. Lazima ucheze siasa yako vizuri, lazima upige hesabu yako vizuri, usibank peke yake kwa wave.
So wave haiwezi saidia Mithika Linturi 100%. Uteti wa ndũrĩrĩ cia imenti tigania na igembe no wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na itemi rĩa mwanya matũinĩ ma kaunti ya Merũ mweri wa kanana. Imenti nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ kura nyingĩ mũno rumĩtwo thutha nĩ igembe na tigania. Gavana wa mbere aumĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa tigania wa ihinda rĩrĩ nĩ Mũimenti na ndũrĩrĩ ici rĩu cirathinĩkĩrĩrio citigĩre igembe ũtungata. Linturi aumĩte igembe nake Kawira Mwangaza nĩ Mũtigania no mĩhang'o yake ya biacara na ũteti ĩmũtambĩirie mĩri ĩuge wa mwanya rũrĩrĩ-inĩ rwa igembe. Actually, a lot of Munya supporters have been calling me. We have been meeting with them and they have promised me full support. And they said the only problem between me and them was Peter Munya. Now that Munya is not there, and I'm not against him, they are with me. Nataka kutangazia Kiraitu ya kwamba bado Kawira Mwangaza hajaanza kampeni zake. Kampeni tunaanza mwezi wa 5. Ile kitu Kawira anafanya sasa hivi, ile tunaita tukiwa bishop na mapastors, microphone testing. 1 2 mic testing. Kwa hivi sasa iko 50-50 kwa watu wawili. Kawira Mwangaza na gavana Kiraitu Murungi. Ndivyo naweza sema kwa maoni yangu, kwa sababu unaenda ground na saa nyingine unasikia vile watu wanaongea. So kwa chances tusema kura zimepigwa leo, itakuwa 2 horse race kati ya watu wawili. Kĩhĩtahĩtano kĩa gwetha gavana wa ikereka rĩa gatatũ kaunti-inĩ ya Merũ kĩgĩthiaga na mbere, aikaria kaunti ĩno marehoka atĩ mũthia-inĩ magathura mũtongoria ũkamaninĩra mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgomana namo, no wa mũthingi nĩ atĩ mũico wa ũhoro atongoria a kaunti ĩno nĩ makanyitana nĩguo marutithanie wĩra gũkũria kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kangeta kaunti-inĩ ya Merũ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.